ithia thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega ikũrĩ andũ matarageithĩka Mwathani witũ arogocwo. Aya geithia ũguo. Wow. Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega. Njĩtagwo Karangũ wa Mũraya na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũkũ kũhurũkia ithe wa mũrata wakwa nyendete mũno, mũrata wakwa wa hakuhĩ ũngĩikara batahakorwo na gĩtĩ. Thank you mũno chance Thomas kana harĩa hegire. Asanteni sana. Wenda kũbanga igongona rĩrĩ wega Kajini, tondũ akorwo he hĩndĩ tũkahũrwo hĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthĩagathi aikare thĩ one handũ wa bacirie nĩ ũgetĩkia. Thank you so much. Family members arĩa me gũkũ nĩ kwendaga na gĩtĩo tũmahe kanya gaka. Brother ciothe cia Pastor Ben haha thutha wa haha Pastor Ben aikarĩte na sisters mũreke maikarĩre gĩtĩ icio nĩgetha twetana